Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah the hotter one, you're in your moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mareno negeretie na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie yeah.
ciatho ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nemetwo nĩngeretie nemetwo
honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Nĩ wega Ngai wakwa
Ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩ Ngai, njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio, ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao nĩ mamenyete wĩ Ngai, gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno tuoiga wĩ Ngai,
na gutire Ngai ungi tawe. Andu ni matuheaga mahinda na makona mahinda ni mathiru ni tondu wa gwithahia, ni tondu wa thino gutuorota. No we wi Ngai ukiurio ni mundu murwa wa ngejihia majihia maigana ngemuohagira na kiheana namba ya mundu. Namba ya mundu ikinyaga maita matatu, no we ukiuga ni maita 70, maita 7 ithaa rimwe. Ritwa riaku rirotugira, ni utuohagira utekunoga, ni utuohagira Ngai kigongona kia matu-ini utekuirio ngoro ni ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aria tugomanite kigongona-ini giki ndagika-ini no na ithaa rĩrĩ. Twahoya gutherio na kwamũrwo niwe, twahoya kuiguĩrĩrwo tha niwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ. No nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera, nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ, ona ũkome wage gũkĩra, nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩgomana ũũ twagomana mahũa-inĩ ma hũa-inĩ, twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ, tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra, na twanĩrĩra twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku, tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩithie na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai wakwa mwathani wakwa wanakorwo wĩ mũritũ ũkaũhũthia, ndanakorwo njũkĩrĩirwo ũkahoreria mbara, ndanakorwo ndĩhithĩirwo ũkaguũrania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova wara wanakururio ũkaũhotomia, ũgĩ wa mũndũ wanahũthĩka, kiugo gĩaku gĩkarũgama. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mbara cianaingĩha ũgacihorahoria na ũgacihoreria. No nĩ ngenete nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria. Ndũkae kũndiganĩria na ndũkae kwaga kũnyita guoko, tondũ ingĩhoka andũ a thĩ no mage kũnyita guoko, no ingĩhoka we ndwĩndekia guoko na ndwĩnogananie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanerwo ngarũre mĩario, ndanerwo ngarũre kĩhunjio, no ndũrĩ wagarũra rũrĩmĩ rwakwa. Rĩrĩa ũrĩrũgarũra no ndĩkena, nĩngũtiga kwaria ũrĩa njaragia, njarie ũrĩa wĩ ũkwenda, o toguo njaragia ũrĩa wendete. No ndĩrĩaragia ngenie kĩrĩndĩ, ona kana ngenie athuri kana atumia na anake na airĩtu. Reke ngũgocithie we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ, ũyũ nĩ wĩra waku. Ti marĩtwa maitũ mathondekete wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũtingĩhoka marĩtwa maitũ, tũtingĩhoka igweta ritũ, tũtingĩhoka ngumo itũ. Twanehoka ngumo tũgathira, tũkehoka marĩtwa maitũ tũgathira, no ndehoka rĩtwa rĩaku ndanarũgama, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũra muoyo, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũgĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki, ndoiga wĩ Ngai. Ambĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ. Aya nĩ athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ anake na airĩtu arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ,
ona ciana nyinyi iria wihokeire kigongona giki. Aya nio tuite itugi, nio mahuthagira mbeca ciao, makahuthira hinya wao, makahuthira uhoti wao, umathite Jehova makarugamia wira waku. Nimaturagia maru mao ma ngoro na ma mwiri, magithaithana ni tondu wa wira uyu kiumbe. Ndaria kirathimo iguru riao. Aya ni mahuthagira thimu ici ciakwa, ni mahuthagira pay bill number, ni mahuthagira account number yakwa. Ndacokia ngatho ona ya kanitha Mwathani, ndacokia ngatho ni tondu wa wihokeku waku, ndacokia ngatho ni tondu wa hinya waku. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, nimehokekete na indo ciao, nimehokekete no tugi wao, nimehokekete no tana wao. Ngai wakwa Mwathani wakwa wira wa moko mao ugatumogerere thimo-ini ici cieri, ugatumogerere pay bill number-ini, ugatumogerere account-ini. Jehova hinya waku no torania waku ukonekana, wira waku ukarutikana ukahutha. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni thengiu ni kuhuthira athuri aya, ni thengiu ni kuhuthira atumia aya, ni thengiu ni kuhuthira anake aya na iritu na ciana nyinyi. Ndamahitha moko-ini maku, uthii ukimarithagia no kimatungataga no kimamenyagirira. Ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kirathimo iguru ria mawira mao. Aya Ngai kigongona kiama mahokekaga, mehokekete pay bill-ini, aya mehokekete namba-ini ici, ndaria kirathimo iguru riao. Aya mehokekete account-ini, ndaria kirathimo iguru riao. Aya mehokekete wira-ini waku, ndaria kirathimo iguru riao. Yesu thamaki wa thamaki, thamakira mawira ma andu aya, thamakira biashara cia andu aya, thamakira micii ya andu aya, monekanire ni tondu ni uri hinya, ni tondu wa utugi waku Ngai. Na waria mari uiru na aria mari ruitho, Jehova gariurana nao. Aria mangigariurana na wira waku kiumbe, uria maandiko maku matheru maroiga thiini wa Thaburi 35, gariurana na aria mangigariurana nanie, gariurana na aria mangigariurana na wira uyu, gariurana na aria mangigariurana na kigongona giki, nigetha wigocithie na wionanie Ngai. Rugamia wira uyu no ti moko-ini ma mundu, rugamia wira uyu kigongona-ini giaku. Korwo no urugamia moko-ini makwa no nditie ta mundu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, reke hinya waku wonekane, reke utorania waku wonekane, reke kiugo giaku gitutongorie, reke hinya waku ututongorie. Ugi uria wama niguo ndakuhoire mwaka uyu ukiambiriria, niguo njetereire kuona ukigocithia maundu-ini mothe. Bara ciothe cia hitho, bara ciothe cia noimira, we wanarua na ukahotana. We Ngai, athuri aya manathiririo gikuo ukamaturia muoyo, ndanathiririo gikuo ukanduria muoyo. Atumia aya manathiririo gikuo ukamaturia muoyo, anake na iritu na ciana nyinyi manathiririo gikuo ukamaturia muoyo. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki, ithuĩ twanathiririo ndwari ugatuhonia. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, twanathiririo guthira ugatuhonokia, twanathiririo mitino ukamiriira. Nindagutia we munene wa nene, nindagutia we Ngai wa iguru, nindagutia we Jesu witu. Jehova ndanasirirwo kung'auranio, wira waku wanasirirwo kung'auranio, ukautira ni tondu we ni ui gutungumania na gutira wega. We wi Ngai hamwe nani, wi Ngai hamwe na andu aku, wi Ngai hamwe na kigongona giaku, wi Ngai hinya witu na wi Ngai mwihoko witu. Ni thengiu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga thi ino yothe na ugathamaka matu-ini, we uhotanaga thi ino ni tondu ni uri uhoti, we utwaragiriria muthenya na utuku. Ni mugambo waku woigire, ni maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rimwe, ngagutia na ngagukumia munene wa nene, ngagutia na ngagukumia mwene thayu, ngagukenerera muno na ngagukumia mwene riri thiini wa ritwa ria Jesu. Hotanira Ngai, hotanira wira uyu, ruta wira hamwe na ithui ni tondu ni uri uhoti, na tondu ni uri hinya Ngai, wigocithie na wionanie.
ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩhaka na maithori igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutaga mandĩkĩtwo, ndaria ũtugi waku. Ingĩra mĩciĩ-inĩ yao merathimĩre, macerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aya ũthurĩte no kamũra, no kamahe iheo cia iroto na cioneki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndũmahithĩte ndundu. Nĩ thengio nĩ cioneki na iroto iria Ngai kĩgongona kĩa andũ aya maigagĩrĩra metha-inĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maigagĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ thengio. Ũtungata ũyũ wothe ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩ manetigĩra gũciaria nĩ tondũ nĩ nditũ, angĩ manetigĩra kũheana iroto nĩ tondũ nĩ cia thĩiniĩ mũno. No nĩ ngũgũtĩĩa wĩ ũtarĩ ũndũ ũhithaga ndundu, nĩ ngũgũtĩĩa wĩ ũkoragwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tondũ we nĩwe waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩwe ũguũragia maũndũ mothe Ngai. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu Ngai. Aya monaga na maitho ma kĩroho, aya maiguaga na matũ ma kĩroho, aya maragia na mwarĩria wa kĩroho. Nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo ng'ima, nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo cia ũhotani. Ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wao, ngakwambararia mũno nĩ tondũ wao. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathaithanagĩrĩra ngoro ĩno, nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathaithanagĩrĩra meciria maya. Ndamahitha harĩ we mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, ũtungata ũyũ nĩ ũĩ ũrĩa ũrekereirie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Nĩ ũĩ na nĩ ũmenyete, cioneki-inĩ na iroto-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Mĩrũnganĩre-inĩ ya maũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mweyanĩre-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Eheria roho wa ũiru thĩiniĩ wakwa, ndũkanareke ndongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, ndũkanareke ũiru ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ ũiru nĩ ũninaga, ũiru nĩ ũtharagia, ũiru nĩ ũnũhaga, ũiru ndũtũragia kĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ ndakũhoya we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩkwĩra ndirikanĩra mbeũ ĩno, ndirikanĩra athuri aya atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matuĩte matua mega kũrũgama wĩra-inĩ waku, na matuĩte matua mega gũkũhunjia Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkanareke nyonohe mbeũ ĩno, ndũkanareke nyonohe athuri aya na atumia, ndũkanareke thinĩkanie ngoro ici Ngai, ndũkanareke njage gũthikĩrĩria mũndũ, ndũkanareke njage kũmoera thimũ nĩ mwĩtĩo. Jehova maririkane no matoranĩrie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mũno na tũgagũthaitha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩario yothe twarĩtie na arĩa twarĩtie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, tondũ maitho maku nĩ monaga, maitho ma mũndũ nĩmo matonaga. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, tondũ matũ maku nĩ maiguaga, matũ ma mũndũ nĩmo mataiguaga, matateithĩtio kũigua nĩwe. Maitho ma mũndũ mationaga, matateithĩtio kuona nĩwe. Moko ma mũndũ matihuragia tĩri, matahotithĩtio kũhuria nĩwe. Magũrũ ma mũndũ matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku, matateithĩtio kumagara nĩwe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũnene wothe nĩ waku, no thamaki wothe nĩ waku. Ririkana, no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ, ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ, ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ, tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Ndaciambararia na kũrĩ we Ngai, ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, ndacineana moko-inĩ maku. Thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we, thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we, thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we.
aria mari mukunani ndamanena na kuriwe na ndario tugi waku iguru riao. Jehova we uyuragia andu na wega waku, we uyuragia andu na nene waku. Turirikane ni tondu ni uri tha, turirikane ni tondu ni uri hinya, ndirikana ni tondu ni uri uhoti. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, uhoro woigire ni warika, ni tondu ni wainainirie the na ithingithia na nduma. Andu othe makiuma mutharabai-ini metikitie na moimburite na tunua twao. Titheru uyu oima muru wa Ngai, thina ni gwitikia wi muru wa Ngai, na ni gutura itikitie wi muru wa Ngai. Ndi moko-ini maku Mwathani, we woigire wira ni warika, ni wira utari wa gikeno, ni wira wa guthingithio, ni wira wa kuguoyohio, ni wira wa guteng'eranio naguo, no woigire ni warika. Ritwa riaku rirotugira, we warikirie wira muhuro wa riua, ugitutigira thakame ya gwithambia na gutheria, ugitutigira Roho Mutheru weturutage na tuthomithagie. Ritwa riaku rirotugira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, Jesu muru wa Ngai uria uikarire gite gio thingu na gio theru, mwena-ini worio wa Jehova Jire, ni ndakwinyihiria. Honia aria arwaru hwaini wa muthenya wa umuthi, ndarekereria hinya wa kuhonania. Aria mari mathibitari-ini ndaria kuhona, aria mari Ngai kigongona kia matu-ini na maruo mehererie maruo, aria mari micii-ini na ni arwaru mahonie Ngai. We uyoirwo ni tha cia kuhonania, wewe wiki urahurirwo mitunda miingi. Honia mutumia uyu urathinika ni tondu wa nda yake, honia mutumia uyu urathinika ni tondu wa mugongo wake, honia uyu urathinika ni tondu wa mirimo ya kansa, honia muthuri uyu mwanake uyu muiretu uyu, honia andu aku we Ngai wa iguru, we urekagiriria hinya wa kuhonania. Ndambararia moko makwa na iguru screen-ini ino, andu aku mamukire kuhona mari kuria mari thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Harurukia hinya na unene waku Mwathani, ruturura mitangiko iria ii thiini wa andu aya, ruturura mathina maria mari thiini wa andu aya, ruturura maruo maria mari thiini wa andu aya, ruturura kieha kiria kiri thiini wa andu aya. Ruo ruru ni ruo ndaruturura, uhete hinya na wathani Ngai wa iguru. Njui we muthamaki uthamakaga, njui we Ngai waragia, njui we Ngai uhotanaga, njui we Ngai uiguaga. Ndariria na kiana itanda-ini cia thibitari, ndakanja roho wa gikuo, ndakanja roho wa gikuo kuri atumia aya, ndakanja roho wa gikuo kuri athuri aya, ndakanja roho wa gikuo kuri ciana ici ona iria iraciarwo River Ward. Ndaregana na magongona mothe maria marutagirwo ihuno, maria marutagirwo ciana ciaciarwo, na ciana iria ciuraga cie nyinyi, iria ikoragwo ari mibango ya madagitari na manasi na andu aria maguraga ciana. Ndabangura mibango ino, gutire mutumia ukuinukia ngoi theri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndaria hinya na unene waku River Ward-ini ciothe, ndaria utorania waku we muriithi mwega, ndaria thamake mathibitari-ini na gutire mwana ona umwe ugukua, na gutire mwana ona umwe ukura. Kwina mibango ya mathibitari na andu aria makoragwo mibango-ini ino, magongona maria murutaga ni ndamokirira, mahina maria muthagira ni ndamokirira, maria mugonagia ciari namo nigetha mumacenjerie ciana. Ngai kigongona kia matu-ini, ndoiga magongona macio mothe ni ndamokirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mibango yothe irabangwo ma River Ward-ini thiini wa thi ino, ona thiini wa bururi-ini wa Kenya, mathibitari maria tui na tutoi, ni ndamibangura yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Honokia andu aku, honokia ciana ici ni tondu ni uri hoti. Aria marekwo operation River Ward matagiriire gwikwo operation ni tondu wa biashara. Ngai ohora atumia aya narua na mituki matanaikio tuhiu miri-ini yao nigetha mathukumwo nao. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirotugira muno, ritwa riaku ni riri uhoti. Tuhe ugi na umenyo na utauku
nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe, na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio, nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki, ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani, na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma, haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Munene akiuga ndire wake
waiũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega no ũmwe wĩkĩte. Na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte. Amũkĩra ũgooci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũthamaki ũrĩ tha gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere. Njokie njĩra-inĩ ya muoyo. Njokie kiugo-inĩ kĩa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũthingu. Njokie ũhoro-inĩ wa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũtheru. Njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra. Ndĩrirĩirie gũkũigua. Ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo. We ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta
akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana, igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, watinda atĩa? Ngeithi cia tene njigua cioragio wĩ mũhoro. Mwathani arogocwo. Wĩ mwega, kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ gũtirĩ na ũru. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, na nĩmenyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngonekanĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndatinda na thayũ, na ndatinda na gĩkeno kĩa ũrĩa wanjĩtire. Na nĩ wega gũtaũkwo atĩ ũrĩa wagwĩtire ndacokaga na thutha, na ndamakagio nĩ ũndũ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe etigagĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũtanaingĩra ũtungata-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, nĩ ngwenda ũtherithie harĩa ũrĩ. Nĩ ngwenda wamũre harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ ũikarĩte thĩ ho, arĩ gwaku mũciĩ, arĩ wĩra-inĩ, ũhatherithie na ũhamũre na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩtĩ kĩu ũikarĩire gĩtherie no kĩarĩrie no kĩamũre na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku ũgĩka maũndũ macio. Wakorwo nĩ mũciĩ waku ta thikĩrĩria, wathĩrĩrie mwaki wa Roho Mũtheru no wathĩrĩrie thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũhoe. Ũiguagĩra andũ aku tha arĩa marakũhoya na mana roho. Ũtwaranaga na andũ aku arĩa maretĩkia na magakumbũra gũkũ mũhuro wa riũa makoiga we nĩwe mũrũ wa Ngai.
nawe niwe Jesu uria uikarite guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Uiguagira andu aku tha aria mambararia moko mao na iguru moiga wi mutheru wi mutheru wi mutheru, na magwitikia muno na makwambararia muno na makunenehia muno na magutugiria ni tondu wi Ngai. Ndagika-ini no na ithaa riri tugomanite thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV murata wa Ngai, ni ugi wa wira uria uheanite kigongona-ini giki kuma kigongona-ini gia Theophilus Church gigoka gikurite nginya ugatwihokera TV moko-ini maitu. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa ugi na Ngai wa uhoti. Twi haha tugomanite na athuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge aria mari guku bururi-ini matura matiganite ona aria mari mabururi-ini ma nanja mabururi matiganite na mario matura-ini matiganite. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Wi Ngai wi hinya muingi na wi Ngai uri uhoti muingi, no ithuĩ ni tondu wa mehia na mawaganu maitu tutihotaga kumenya uhoti waku ni tondu ni ututhiragira ugatweherera ni tondu wa mawehia na mawaganu maitu. No muthenya wa umuthi ni tumenyete wi Ngai ni tondu wa uhotani waku, ni tumenyete wi Ngai ni tondu wa hinya na unene waku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Twi thiini wa nyumba citu na ngi twi thiini wa mawira-ini kuria tutindaga, na guku turi nikuo turetia iburi rio gitiri wa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. O haria mundu aikarite ari nyumba gwake, o haria mundu aikarite ari haria arutagira wira, ndamwitiria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na ndathiriria nyumba ici ciao na wabici ici ciao mwaki wa Roho Mutheru uria ucinaga na ugatuanga macoki mothe ma daimono. Ngai wakwa mwathani wakwa ndathiururuka nyumba cia andu aya na ndathiururuka cikaro-ini iria mari, ndamagitĩrithia na mwaki wa Roho Mutheru, ndagitĩrithia andu aku na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba iguru, na ndetekia utorani uyu ni ukuonekana na hinya uyu ni ukuonekana ni tondu we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ritwa riaku rirotugira we muru wa Ngai uria wi iguru muno. Jesu kigongona githeru haha ni hari na athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria me thiini wa kwao micii. Micii ino yao ndamithiururukiria na mwaki wa Roho Mutheru, ndamithiururukiria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndamomora magongona mothe mohoi wa mihianano maria mangikorwo mari thiini wa micii-ini ino, maria mangigiria twaranirie nawe na maria mangigiria tumiranie ngoro nawe, maria mahithe kuria kuhithagwo na maria moikaine kuria maigitwo, guothe nyumba ici ndacitheria na mwaki wa Roho Mutheru. Njoi thakame yaku ni tuiganite. We Ngai kigongona kia matu-ini, we utacenjagia na utagarurukaga. Ngai wakwa mwathani wakwa ndohora atumia aya, ndohora athuri aya, ndohora anake aya na iritu ona ciana cia ngenge, ndamohora cioho-ini ciothe cia daimono, na ndaregana na roho wa gikuo uria wathiriirio uturo-ini wa atumia aya, uria wathiriirio uturo-ini wa athuri aya. Ndaregana na roho wa gikuo uria wathiriirio thiini wa anake na iritu ona ciana cia ngenge. Ndaregana na roho wothe wa gikuo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndatuanga mahinya na macoki mothe ma daimono hotithitio ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru kwananga na guthukangia wira wothe wa Saitani. Ritwa ria Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno rironeneha muno na rirotugira muno, na gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. Jesu urogacira muno. Nijo ni kuri mahatiriirio ni ma spirit ma depression. Ndaregana na roho wa uguruki thiini wa atumia aya na athuri na anake na iritu na ciana nyinyi. Ni kuri mahatiriirio ni roho wa kuguoyohio mikire-ini yao ya maundu. Ndaruturura roho wa guoya thiini wao
ngiamũra andũ aya nĩ tondũ nĩ aku na ngĩmatheria na ngĩmaneana moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ andũ aya nĩ maiguaga na magathikĩrĩria mũgambo waku, matũ mothe maigua na mathĩka. Reke ihoya rĩrĩ ritũ rĩtigatuĩke ta kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku Jesũ kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno Mwathani. Ndamũrĩra athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mĩciĩ ĩno yao, ona cikaro iria marĩ makĩrutĩra wĩra, mawabici maya mao ndamamũra na ndamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O harĩa mũndũ arĩ agĩthikĩrĩria na akĩrorera, ndamũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, na ndetie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndetie rũirigo rwega rwa thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Thakame ĩno ĩthambagia na ĩgatheria na ĩkaruta wĩra wa magegania. Nĩyo ndaria igũrũ rĩa andũ aku Mwathani, ngĩmetia ũgitĩri mwega, ngĩmetĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ othe marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, arĩa arata aitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na itugĩ cia wĩra waku na njamba cia wĩra waku, ndaregana na roho wa ikuũ, na ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara iria ciothe ithagathagĩirwo kanitha waku Mwathani, Jehova we nĩwe mũcirũi na nĩwe mũrũi wa mbara njorua. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, hitho ciothe nĩ ũciguũragia, maũndũ mothe nĩ ũmahithũragia, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ ona ũkaria iroto-inĩ, kũringana na kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 mũraini wa 14. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndarũgama ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra andũ aya matiĩthira, na ta ũrĩa Paũlũ oigire andũ aya matikora, no merikabu nĩ ĩkora. Andũ aya matiĩthira na matiaga mwĩhoko, nĩ megũtũũra marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, na nĩ makoigaga na nĩ marĩrutaga ũira, makoiga nĩ twenyitithanirie na kĩgongona na gĩgĩtuĩka iburi rĩega ũtũũro-inĩ witũ hamwe na ciana citũ. Ũguo ũũru ũrĩa werekeire thĩ, Jehova ndwĩkinyĩrĩra andũ aku arĩa meyohithanĩtie na kĩgongona, arĩa menyitithanĩtie na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwĩhoko witũ nĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, hinya witũ nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu na ndũrĩ ũndũ ũtanguũrĩirie. Nĩ thengiũ nĩ ngũkenio nĩwe, nĩ tondũ ũrutani ũrĩa ngũruta andũ aya Mwathani nĩ ũrĩa wĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Ndikũruta na ũrĩa athuri mangĩciria, ndikũruta na ũrĩa atumia mangĩciria, ona kana ũrĩa anake na airĩtu mangĩenda, no reke ndutane ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ, nĩgetha njathĩkĩre mũgambo waku ũrĩa gwĩkĩra matũ-inĩ makwa, nĩgetha ũtungata wakwa ndũgatuĩke magigi maitho-inĩ maku. Njehereria ngoro ya ũhinga thĩinĩ wakwa, njehereria ngoro ya rũthũũro thĩinĩ wakwa, njehereria roho ya tamaa ya mbeca thĩinĩ wakwa. Thahabu na betha nĩ ũmenyithĩtie nĩ cia gũthira, no kiugo gĩkĩ gĩtiĩthira, na nĩkĩo ndĩrirĩirie kwaria ũhoro wakĩo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo tawa na nĩkĩo njĩra ĩrĩa gũtũkinyia gwaku matu-inĩ, tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Andũ nĩ marerirĩria indo cia gũthira, andũ nĩ manakorwo marĩ ũhinga-inĩ nĩgetha megwatĩre indo cia gũthira, no we Ngai ũtũũraga muoyo, ũhinga thengia thĩinĩ witũ, nĩgetha twĩgwatĩre kiugo gĩkĩ, nĩgetha tũgũkenie na tũgũtĩithie na tũkũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, mbara iria irĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, ikuo iria irĩ kuo twetigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani nĩ waku Mwathani na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Arĩa menyitithanĩtie na kiugo gĩaku, arĩa meyohithanĩtie na kiugo gĩaku, na arĩa marĩ umbrella-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ, othe me guoko-inĩ gwaku, na ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ ta mũthĩnjĩri,
uria wihokeire wira mahinda ma marigiririo ngikwira nihohete hinya na wathani wa kuhorohia mawihia na mawaganu ma andu aya ndahoroheria andu aya mehia mao ndahoroheria andu aya mawiko mao maria matakugocithitie na matagukenetie Ngai kigongona kia matu-ini tiga kuirio ngoro ni ithuĩ hindi ya maruo na hindi ya mathina tiga kurorio thio waku na kungi tiga kurorio thio waku na kungi tiga kurorio thio waku na kungi we Jehova Jire witagwo Jire kundu gutari njira gukagia njira ni tondu wi Ngai kundu gutari kindu gukagia kindu ni tondu wi Ngai twi witikio-ini wa thino iyurite nduma no hoi wa mihianano twi witikio-ini waku Mwathani gatagati-ini ka njui ndĩani twi witikio-ini wa gutongorio ni kiugo giaku na kurithio niwe gatagati-ini ka andu ahoi mihianano na mena Kristo na aria matendaga kuigua ati wikuo na wi muoyo witikio witu wikire hinya twitikie muno gatagati-ini ka andu aya na twitikie ni ugutuhotanira na no mekuinamirira moige Ngai witu ni Ngai muthamaki thamakira meciria maitu thamakira ngoro ici citu thamakira mirino itu no twe kuigua na guthikiriria na gugwathikira muno nigetha utungata wothe ngugutungata ndugatuike ta kindu ki magigi maitho-ini maku ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki ni ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi guoko-ini gwaku magitire matigithukanie na mbara cia thi matigithukanie na ũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno matigithukanie na mĩrimũ matigithukanie na ikuũ ũru ũrĩa werekeirie thĩ Jehova tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jehova tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ ũhoro waku ũguũragĩria rĩo kwenda no hithĩtie andũ ũyũ imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene ithuĩ ti igweta tũrĩ ona ti marĩtwa manene tũrĩ no twĩ kiugo-inĩ gĩaku na nĩkĩo twĩnyitĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrotũgĩra no rũneneha mũno Ngai witũ ndahoya ũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũĩrĩra ngoro ĩno ona meciria maya rũĩrĩra rũrĩmĩ rũrũ Mwathani nyanĩrĩra na njuge ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atumia aya me mĩciĩ-inĩ yao marĩa ndigwa ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono na ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani ndamatigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ndohora cioho iria ciothe mohetwo ndoiga nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku athuri aya ndigwa me guoko-inĩ gwaku Mwathani marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja cioho ciothe mohetwo nĩ ndamohora ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ndetĩkia ũtorania nĩ waku Ngai ciana cia ngoriai ciĩ moko-inĩ maku Mwathani arĩa mohetwo na magatunywo indo ciao na makagererio ruo-inĩ rũnene nĩ ndamahitha iburi-inĩ rĩrĩ Jehova andũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na andũ matangĩkinyĩrĩka nĩ gĩkuũ na andũ matangĩkinyĩrĩka nĩ ũgwati kana mĩtino o yothe magongona mothe mangĩrutwo ma kũmoha meciria ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru anake aya me moko-inĩ maku airĩtu aya me moko-inĩ maku andũ othe me moko-inĩ maku nĩkĩo ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani ndametĩria ũgitĩri o harĩa mũndũ arĩ ndametĩria ũgitĩri o harĩa mũndũ arĩ ndetĩria andũ aya aku ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru njĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ucio nĩ egũthamakĩra ngoro ici citũ na meciria maitũ na nĩ egwĩka maũndũ egocithie nĩ tondũ wa ũtorania wake ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru Ngai ndakũnenehia mũno na ndoiga nĩ ũrĩ hinya arĩa matunyĩtwo indo ciao na njĩra ya ũgonoragũri ndamomora magongona mothe ma ũgonoragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mohetwo nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu operation ciothe irathiĩ na mbere rungu rwa iria operation ciothe irathiĩ na mbere tũburi-inĩ
operation ciothe irathi na mbere nyũmba-inĩ cia Freemasons, ona nyũmba-inĩ cia Illuminati, magongona mothe mũraruta ũtukũ wa ũmũthĩ, operation yothe ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ndamĩrũgamĩria andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na hinya wa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndehitha moko-inĩ maku Mwathani, ndiĩkinyĩrĩka nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, matiĩng'aũra na matiĩnina kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa Mwathani, na arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ arĩithi Mwathani, nĩ ndamohora Ngai, ndamatigithũkania na cioho ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndohora andũ aya Mwathani nĩgetha mambateire maine magũtungate, maingĩre ngurunga-inĩ magũthaithe, mambararie moko mao na igũrũ moige wĩ mũtheru, nĩ tondũ nĩ matigithũkanĩtio na arĩa mamohete mĩgwate. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Reke ndũre ngũkenetie na ngũgocete, na ndũre ngũtĩithĩtie, gũtekũmakania arĩa mananjĩciria ũũru, ona arĩa mananjigĩrĩra igenyo, ona arĩa mananjĩrota. Jehova ndirikana, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ũthĩnjĩri ũyũ nĩ waku, wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, na nĩwe ũkũhotithia kũũruta. Na to gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ thĩ ĩno yothe, mũhuro ũyũ wa riũa gũkũ kwaraga riũa, nĩ ngwanĩrĩra na njuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, Jesũ nĩ mũhotani, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ andũ moragio, ti niĩ ingĩrĩ ho. Korwo nĩ arĩa tũciarĩirwo nao moragio, ti niĩ ingĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Harĩa mangĩtuĩka arata akwa hakuhĩ, ti niĩ ingĩtongoretie. No nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera. Wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri reke ngũtungate ngũkenie na ngũgocithie, itarĩ na ũhinga ngoro na itarĩ na meciria mathũku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Cikaro ciana ikarwo, ngĩthugundĩrwo ũũru, ngĩbangĩrwo ũũru, nĩ thengio nĩ tondũ wanaciguũria, wanahithũria hitho nditũ, wanahithũria maũndũ maritũ. Ndanacirĩrĩrwo nginya nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ndanacirĩrĩrwo nĩ arata akwa hakuhĩ, ndanacirĩrĩrwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Wakwa mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, wĩra ũyũ wote nĩ tondũ wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya matarĩ na ũndũ ũngĩ moĩ, nĩgetha ndĩmekĩre mbuguĩro maigue mũgambo waku na makũmenye ũrĩa ũtariĩ. Na niĩ ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga wĩ mũtheru, ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga nĩ ũrĩ ũhoti, ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ ahotanaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtaconokaga ũkĩambararia andũ aku, we ũtaiguaga thithi ũkĩruta thĩni kĩara-inĩ, we ũtarĩ thĩna na kũingĩra kaburi thĩiniĩ na kũriũkia arĩa makuĩte, we ndũrĩ thĩna kũingĩra kwa Jairũ mũciĩ na kwarahũra mũirĩtu mũnyinyi, ndũiguaga thĩna kũhingũra andũ maitho, ndũiguaga thĩna kũhonia arĩa mararogoya rũrĩmĩ rwao, ndũrĩ thĩna wa kũhonania, ndũrĩ thĩna wa kũhingũra na maitho, ndũrĩ thĩna wa kũriũkania. Hingũra andũ aya maitho merorere ũrĩa ũharĩrĩirie kũruta wĩra waku ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani. Hingũra andũ aya maitho maigue, matũ maigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wetwo nĩ Batimayasi nĩ wamũthikĩrĩirie na ihoya rĩaku rĩkĩgĩa kĩene. Makaya ma Batimayasi makĩaga gũtuĩka kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku ona matũ-inĩ maku, ũkĩmũigua na ũkĩmũhingũra maitho.
tuhingũra maitho ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me guoko-inĩ gwaku, na matiĩtithio, matiĩnyitwo mĩgwate hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ atungatĩri mendaga kwambarario, nĩ kũrĩ mendaga kũinamĩrĩrwo, no ngĩaga kũmeta marĩtwa me goro magatumwo thũ nawe. We Ngai wa igũrũ nĩ twakwĩnyihĩria tondũ rĩtwa rĩ goro nĩ rĩaku, rĩtwa rĩtacenjagia mũhuro wa riũa, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. Ndahitha mĩciĩ ya andũ aya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Cikaro ciao cia mawĩra-inĩ na biacara ciao ndacihitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maciaro mao ndamanengera na moko-inĩ maku. Harũrũkia hinya na ũnene waku, no tugi Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Guũrĩria andũ aya maũndũ marĩa mahithe, guũrĩria andũ aya maũndũ marĩa me hitho-inĩ, no maguũrĩrie mataũkwo nĩ roho wa ũhinga, mataũkwo nĩ roho wa cioho, nĩgetha moimie ũkombo-inĩ wa cioho ici, moime roho-inĩ wa ũhinga ũyũ, nĩgetha ũtungata waku ũgacĩre. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we Ngai wa igũrũ mũno, we mũthamaki wa thamaki, we ũratũmire mũrũguo nĩgetha oke akundũre ikundo iria ciothe tũrakundĩkĩtwo nĩ Ngai mũno. Nĩ thengio nĩ gũtuohora na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani erogocwo. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Ti nĩ tũkũhunjia, nĩ ngũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia na ekũhotithia. Tondũ ndĩna ũira wa ngoro ĩno, ndĩna ũira wa rũrĩmĩ rũrũ na meciria maya, atĩ Ngai angĩtĩkĩra kũhũthĩra ngoro ĩno yakwa, netĩkĩra kũhũthĩra meciria maya makwa, netĩkĩra kũhũthĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, nĩ ngũhunjia kiugo gĩake ũrĩa gĩtariĩ, itegũthikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga, ũrĩa andũ marĩaria, na ngĩthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na ndathikĩrĩria mũgambo wa Ngai ngathĩka, ihoya rĩakwa rĩtigatuĩke magigi maitho-inĩ ma Ngai. Na kiugo kĩu no mũthĩ andũ nĩ makĩaririe mũno na magĩkomenti mũno. Ndarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ andũ hihi mareciragia atĩa? Bwana asifiwe sana. Na no tũgũgĩcokera rĩngĩ, mwathani agocwo. Ngai nĩ egũtũhe kanya na nĩ ũgũtwĩra nĩ ha kiugo kĩu kĩrĩ, na tũragĩthomire ha. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao ageni, waga kũigua mataro ma Ngai, waga kũigua kĩrĩra kĩa Ngai, Bwana asifiwe sana, nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩ ũgwati mũnene waga kũigua maũndũ macio mothe. Nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũũtĩa. Nĩ wega gũtĩa kiugo kĩa Ngai, ari na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkũndirikania kiugo kĩu tũraria kĩha nĩ thĩinĩ wa thimo cigana, nĩgetha rĩrĩ tũgĩkuoti rĩngĩ andũ a Ngai maiganĩre. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kiugo anga ndinamenya nĩkĩ, na nĩ tũkĩaragia ciugo ingĩ nyingĩ, no gĩkĩ nĩ kĩraritũhĩire andũ mũno, tondũ andũ matirecirĩtie kwaga gwathĩka. Ihoya rĩaku no rĩkorwo rĩ kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai, na to ihoya tu, ona igongona no rĩkorwo rĩ kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Na tũtikoragwo na competition ya ciugo, ndikoragwo nayo niĩ atĩ nũ waria kiugo kĩrũrũ mũno. Hihi aca, kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩerũ hĩndĩ ciothe, na nĩ gĩkĩraga andũ ake hinya. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ twaingĩra ũrutani-inĩ witũ, na mwĩkaribu sana arĩa tũtwaranaga nao kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũrutani-inĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mũritũ, nĩ mwene guo ũhũthagia.
Reke ngwire wira wa Ngai utangihuthirio ni Ngai ndungihota kuuruta. Urogia na andu eri atatona marakugia ndungitobora. Ni hari mutungatiri twaririe nake muno wa itura ria Kawangware, na niekirire ngoro yakwa hinya muno, na ndera Ngai ni thengio ni tondu wa andu aria thurite mari itugi cia kunyitirira ngoro ino na meciria maya na wira uyu. No ndamwira kiugo na ni athekire muno, na no nguthokera kiugo kiu ringi. Jesu ni ataukagwo ni Judasi, no Petro na Toma matiataukagwo ni Judasi. Na ndamwira Jesu ndangĩoragire Judasi mbere ihinda rĩtarĩ ikinyu, no nginya kũngĩetereirwo Judasi erute ngurubu-inĩ ya Jesu Kristo kana ngurubu-inĩ ya atũmwo. No Jesu arĩ na hinya wa kũmũnina tene, arĩ na hinya wa kũmũhukithia kana wa kũmũng'ũria. No angĩamũng'ũririe mbere aterutĩte moko-inĩ make, angĩetagwo Jesu mũragani, Jesu wa Nazarethi aroragire mwanake wa mũndũ na haha ũgwĩtwo Judasi. Kĩrĩndĩ tondũ gĩtingĩagire kwaria, no nĩ tondũ wa ũrutani wa Jesu Kristo gũkirĩrĩria, agĩkirĩrĩria na mũigua ũyũ ũgwĩtwo Judasi, agĩkirĩrĩria na ruo rũrũ rũgwĩtwo Judasi, agĩkirĩrĩria na tamaa ĩno ĩgwĩtwo Judasi, o nginya mũico wa mahinda ũgĩkinya. Metha ĩkĩarwo na gũkĩgĩa na mũgambo ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake nĩwe ũrĩngunyanĩra. Arutwo tondũ matiataũkĩtwo Judasi na matiamũmenyaga, mambĩrĩirie kũrania na niĩ Mwathani. Onake Judasi egũkĩũria na akerwo we nĩ woiga. Bwana asifiwe sana. No arĩkia kũrĩa mũgate ũcio tondũ warĩ mwamũre na waheanĩirwo igũrũ na wamũrĩtwo mĩgate yathondeketwo, bathaka yathondeketwo na moko ma arutwo, Jesu agoka akamĩamũra. Na hau mũnyitage mũno, ti Jesu wathondekete bathaka, nĩ arutwo merĩtwo mathiĩ magacarie na makahoe gĩikaro bathaka ĩthondekwo na ĩharĩrĩrio. Jesu nĩ kwamũra amũrire mũgate, akĩmanengera, akĩmera ĩkagai ũyũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Akĩmera mũgate ũyũ rũgamĩrĩire mwĩrĩ ũyũ wakwa, na kĩo gĩkombe gĩkĩ mũranyuĩra kĩrũgamĩrĩire thakame njerũ ĩrĩa ĩgũitĩka mũtharaba-inĩ, thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitĩka mũtharaba-inĩ ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Judasi nĩ mũgate arĩire na nĩ Jesu Kristo, akĩiyũrwo nĩ roho wa tamaa, agĩteng'era thunagogi-inĩ, agĩteng'era hekarũ-inĩ, agĩthiĩ akĩĩra athĩnjĩri Ngai ũrĩa mũrĩona ndanyita, ndamũmumunya, mũnyitei, rĩu ũhoro nĩ wanyu, mwĩke ũrĩa mũkwenda nake. Noguo gwathire. Bwana asifiwe sana. Ũguo Jesu ndaingatire Judasi ihinda rĩtarĩ ikinyu. Judasi niwe werutire moko-inĩ ma Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũhinga wa Judasi nĩguo wetigithũkanirie na arutwo. Tamaa ya Judasi nĩyo yatigithũkanirie Judasi na arutwo Jesu Kristo, na atigĩtie ikinya rĩmwe tu rĩa kũhumbwo thũmbĩ ya Roho Mũtheru. Gĩkuũ kĩa Judasi kĩonekanire anengerwo thendi 30 na agĩkinya harĩ Jesu Kristo, tondũ wohinga, na haha nĩ njĩraga andũ na kanitha-inĩ, tondũ wohinga na tondũ wa gwĩtua nĩ mũhonoki, na tondũ wa gwĩtua andũ aya makĩmũgwetanagĩria na mĩrikomu, agĩũka ambĩrĩirie gũthioma thiomi cia igũrũ, tondũ arĩ na thiri ciacio, arĩ na thiri ya rũthiomi rwa matu-inĩ. Akiuga Rabii, haya. Jesu akĩmwĩra Judasi, waneana mũrũ wa mũndũ na kũmũmumunya, ĩka ũrĩa ũkũrehete. Tigana na thiomi cia gwitũ niĩ ndorete kwa baba. Nĩkĩo kiugo kĩu kĩoimire, ehera, ĩka ũrĩa ũkũrehete. Akĩrejectwo. Na nĩ ndagĩka ya mũico, nĩ ndagĩka ya ruo.
tondu Jesu ni muneane moko-ini ma thĩnjĩri Ngai, ni muneane moko-ini ma makanga. Ndukanende ihoya rĩa ruo harĩ mũthĩnjĩri Ngai kana harĩ mũrĩithi. Judas yoire mbeca icio agĩthiĩ agĩcikia kũrĩa kĩgongona-inĩ kũrĩa cirutĩte. Nao magĩcioya magĩcitigithũkania na ithandũkũ na mathandũkũ ma mĩhothi. Ti hĩndĩ kwambĩrĩria kũhothwo we nowe wĩ wiki ũnegenagĩra mĩhothi, we nowe wĩ wiki ũnegenagĩra sadaka. Magĩthiĩ makiuga mbeca ici tũtigũcikia ithandũkũ-inĩ rĩa sadaka, tũgũthiĩ kũgũra nacio gĩthaka na tũgĩte gĩthaka gĩa thakame kĩrĩa kĩrĩthikagwo ageni. Bwana asifiwe sana. Fedha ĩyo yamũrĩirwo wĩra ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩngenire nĩ tondũ wa ndungata ĩyo kũũmĩrĩria ngoro ĩno na gwĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Nĩngenaga mũno hagĩte na mũndũ ũmwe warũgama njĩra ciugo cia gwaka. Niĩ nĩthikagĩrĩria na nĩnyendete mũno na nĩngenaga mũno hĩndĩ ĩngĩ atumia mekũnyitana haha, atumia mehinga, atumia ngurubu ya atumia 8 makĩnjĩra tũgũka ana na tũgũka kĩgongona-inĩ gwaku. Ngĩmwĩra ti gwakwa nĩ kwa Jesu witũ. Kũu nĩkuo tũgũka kũhoya na tũtiroka kũhoera ũndũ ũngĩ, tuoka kũrũgama nawe, tondũ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai atũguũrĩirie motungata waku, na nĩguo tũrenda gũka gwĩka. Na tuoka tũrĩ aingĩ-rĩ, nĩ tũkũ-raise alarm. Ndĩrari ũguo tondũ nĩmarĩkĩtie na magĩũka, erĩ magĩũka, ana magĩũka, acio angĩ magĩũka, na ngĩra Ngai nĩ makĩnjĩra nĩ twarĩkia ndungata. Bwana asifiwe sana. Ndithikagĩrĩria mĩgambo ya diviners, thikagĩrĩria mĩgambo ya andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, tondũ nĩ ihotaga kũ differentiate mũgambo wa ũhinga na mũgambo wa rũmena na mũgambo wa rũthũũro. Nĩ ndĩũĩ hinya ũrĩa Ngai ahete na ũhoti nĩ andeithĩtie gũkũrana mĩgambo. Ngai witũ arotũteithia, nawe Ngai arokũhe ũũgĩ na arokũhe ũmenyo na arokũhe roho wa gũkũrana. Tareke ngwete kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Wĩna mbũri gwaku mũciĩ, wĩna ng'ombe gwaku mũciĩ, na wĩna ngũkũ, na rĩngĩ hihi-rĩ wĩna mbata mũcinga na mbata kĩengei, na indo icio ciothe githĩ to ciaku, githĩ to ciaku. Mbata kĩengei githĩ to yaku, mbata mũcinga githĩ to yaku, ngũkũ icio cia kienyeji na cia broiler githĩ to ciaku. Githĩ tiwe wĩna ng'ombe na mbũri. Mbũri no yanie uge nĩ ng'ombe, ngũkũ no ĩkũge uge nĩ mbata mũcinga. O ũguo ũkũranaga mĩgambo ya indo iria Ngai akũrathimĩte nacio, ũguo noguo nake Ngai akũranaga mĩgambo ya andũ ake. Na noguo na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mahetwo hinya na ũũgĩ na roho wa gũkũrana mĩgambo ya andũ arĩa mena ũhinga, na mĩgambo ya andũ arĩa mena rũthũũro, na mĩgambo ya andũ arĩa makuĩte ũrũrũ wa kũũraga nĩmĩ-inĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngiugĩra ngemi TV ĩno menye nĩ kũmenina aramenina. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩcanjamũrũrũka acanjamũrũrũke menye hau hatirĩ wĩra, nĩ gĩkeno gĩa gwĩtua. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkira oige ũcio nĩwe Ngai, ũmenye wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ akũrathime mũno mũno, na ĩri ĩrĩa ũrĩ ya gũtungata Ngai ndũgetigĩre kĩndũ onakĩ na ndũgetigĩre mũndũ onao. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania rĩratwĩra ũhoro wa wĩcokanĩrĩrie hamwe, ĩni kĩmunganei kĩũngano inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrio ituĩro, tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Kiugo gĩkĩ nĩ ngũtaũra ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia, na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, na ndũkae kuga ameni handũ ũtanaigua na handũ ũtananyita. Ndũkae kuga ameni handũ ũtanaigua na handũ ũtananyita. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai, tondũ ameni itũ nĩ gũthiĩ tuĩke common
netwike ya mutugo nginya woro-inĩ ĩno. Jihadhari sana ndigatuike ya mutugo, ndikamenyerwo, tutikamenyere Ngai, twahota kumenyera Ngai nginya woro-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue, thĩno ya Ngai ĩ moko-inĩ ma Ngai, no thĩ ĩyo yenyewe ndĩtĩkagĩra ĩ moko-inĩ ma Ngai. Kuma rĩrĩa Saitani aharũrũkirio, rĩrĩa endire gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki, aharũrũkio thĩ, igũrũ rĩothe nĩ rĩacaire, rĩkiuga ũyĩia wakwa-ĩ, kaĩ kũrĩa thĩ kũrĩ na haro-ĩ. Kuona ũrĩa tũcukaga rĩ, na ũrĩa tũcukanagĩrĩra nĩkuo atũmwo. Ũguo igũrũ nĩ rĩataũkirwo nĩ mbara yagĩa, na nĩ ũru wagĩa. Mwathani arogocwo. Na igũrũ rĩgĩtaũkwo na gũgĩkirwo. No Ngai ithe Jehova Jireh akiona nĩgetha akũre wĩra wa moko make, tondũ ndĩmũthomithĩtie na ngamwĩra Jeremia arĩtia koiga ũyũ nĩ wĩra wa moko ma Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku ririkana nĩ wĩra wa moko ma Ngai, ririkana nĩ Ngai wakũmbire. Nĩgetha arũĩrĩre wĩra ũyũ wa moko make, agĩtũma mũriũ nĩgetha oke akũre mũndũ ũkombo-inĩ, oke akũre mũndũ ũru-inĩ ũrĩa warekereirio kuma igũrũ. Mwathani arogocwo. Thĩno ĩtũrĩte ĩhĩtanĩte, na andũ arĩa mendaga gũcoka igũrũ kwa Ngai marĩ na ũthingu na ũtheru, nĩkĩo mbara citũ cingĩhaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũru nĩ warekereirio thĩ, na Saitani endaga tũiganĩre gũkũ nake, na gũtingĩhotekeka. Onake thĩ ĩno ti yake, tiwe wamĩũmbire. Mwathani arogocwo. Ta gĩthikĩrĩrie, ũthamaki wa nduma nĩ wathĩkĩirwo mũno, na wathĩkĩirwo nĩ kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi. Na igũrũ o rĩrĩa rĩaharũrũkirie ũru, igũrũ o rĩrĩa rĩaharũrũkirie mũtino, igũrũ o rĩrĩa rĩaharũrũkirie njuko, nĩ rĩroka gũthara ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na rĩgĩũka gũthara ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ gĩkuũ gĩgũkorwo kuo, nĩ njũragano ĩgũkorwo kuo, nĩ mbugĩrĩrio ĩgũkorwo kuo. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũtue matua harĩ ũkũrũgama, na ũtue matua ma wĩtĩkio waku, na ũtue matua ma kũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai arĩa meyohithanĩtie na kiugo kĩa Ngai, na arĩa menyitithanĩtie na kĩgongona kĩa Ngai, me iburi-inĩ rĩtangĩtũrĩka nĩ mĩcumarĩ, me iburi-inĩ rĩtangĩhũrwo nĩ mbura ya mbembe, me iburi-inĩ rĩtangĩhũrwo na rĩtangĩtarũrwo nĩ mahiga, nĩ gĩkuũ, nĩ mĩrimũ, me iburi-inĩ rĩega. Ona ndũkũmenya na ndũkũnotice kana nĩ kũrakuo kana nĩ kũrarwarwo, ndwĩmenya tondũ wĩ umbrella-inĩ ĩrĩa wĩyohithanĩtie nayo, na nĩ umbrella ĩtaratungatĩra ngai ici cia Milcom. Nĩ umbrella ĩrareka nawe wĩtware kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩyarie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ, na wandĩke date ya ũmũthĩ na mathaa. Bwana asifiwe sana. Hinya ũrĩa ũkũrekererio thĩ nĩ hinya mũingĩ. No ririkane, Saitani ndarĩ atoria ũthamaki wa Ngai, atũrĩtie mũtorie kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũyũ kwaga gwĩtukania na kwĩyohania na maũndũ ma gũthira. Ariũ na arĩithe witũ, nĩ mũndũ ũyũ kwaga kũrũthĩrĩria indo cia thĩ, arũthĩrĩrie kiugo gĩkĩ
kiria gitaracenjia na gitaragaruruka. Saitani ni ekurekereria tamaa na ni arekereirie tamaa thiini wa riithi, thiini wa hunjia, thiini wa ndungata cia Ngai. Riu mutingikũrana na mutingimenya niku njagĩrĩirwo nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩakwa. Wahota gũkorwo ũtũraga ũhandaga ũthamaki-inĩ wa nduma na ndũĩ. No ũthamaki wa nduma ndũrĩ growth. No ũthamaki wa Ngai wagĩa growth nĩ ũgĩaga na kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ akũhotanĩre. Ũru ũrĩa werekeirio thĩ, mbara iria cierekeirio thĩ, menya itigagũkore ũtarĩ iburi-inĩ rĩa kiugo kĩa Ngai. Ũtarĩ iburi-inĩ na ũtarĩ na harĩa wĩnyitithanĩtie naho. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Ũthikĩrĩrie mũno. Itũ na anabii, anabii nĩ ithuĩ, nĩ niĩ ndĩho rĩu, na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Tathikĩrĩria. Reke ũhoro wa mo gũtongoragie, ũhoro wa ma ũtuĩke gĩthima kĩenje nĩ Roho. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Tareke tũthiĩ na mbere. Ũhoro wa Roho watonya ngoro. Haha nĩho hangenagia. Nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Roho watonya thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, ekũrutũrũra ũhinga, arutũrũre tamaa, arutũrũre waganu, arutũrũre ũtharia, ũmaraya, arutũrũre ũici, arutũrũre gũcumũkĩra. Ũhoro wa Roho, reke ũhoro wa mo gũtongoragie, ũtuĩke gĩthima kĩenje nĩ Roho. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ũhoro wa Roho watonya ngoro, nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo. Nĩwona ruo rũrũ ũrerwo? Ndikani ũrataũkwo nĩ ruo rũrũ ũraheo ũhoro waruo. Mbere nĩ kũgwatĩria kiugo gĩkĩ tũkĩgwatĩrie. Ũndũ atĩ onakorwo kiugo gĩkĩ-rĩ, no tũkĩnyite tũkĩmerie tũkĩgwatĩrie. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra. Kwĩrĩgĩrĩra nĩ kũu ndĩrakũhe ũhoro waku. Kwĩrĩgĩrĩra atĩ wĩ mũhithe iburi-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kwĩrĩgĩrĩra atĩ wĩ mũhithe handũ iburi rĩtangĩtũrwo nĩ mĩcumarĩ kana rĩtũrwo nĩ mahiga. Kwĩohithania na kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Roho watonya ngoro, nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ũhoro wa Roho watonya ngoro, nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Tareke tũcoke harĩ kĩbungo-inĩ kĩa mbere ũmenye ndĩrenda ngwatanĩro yaku nĩkĩ.
nawe urenda ngwatanĩro yakwa nĩkĩ? Nĩ ũgũthura, nĩ ũkũnjĩra na ũnjĩre keheri-inĩ. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro. Ũcoke ũnjĩre nyende itherũ. Ndikwenda itherũ. Angĩkorwo ngwatanĩro yaku nani nĩ ya ma hatarĩ itherũ, nĩ tũkona Ngai. Nĩ tũkona Ngai. Angĩkorwo ngwatanĩro itũ nawe ndĩrĩ ũhinga na ndĩtongoretio nĩ maũndũ mehithĩte, nĩ tũkona Mwathani. Ariũ na ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ na nganja. No mbere tũgwatĩrie ũhoro ũyũ, mbere twĩnyitĩre ũthamaki ũyũ, mbere twĩtĩkie biũ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na akuire na akĩriũka. Nĩ atoririe gĩkuũ na kwa ngoma, aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũririkana ariũ na ithe witũ, na rekei twĩcokanĩrĩrie tũtanakorwo nĩ marakara maya ma Ngai, tũtanakorwo nĩ marakara maya mei mũno makanu. Maandĩko marauga makanu ma Jehova. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova. No andũ amera no kũng'ethia. Andũ na matiroraga kiugo, maroraga sadaka. Nĩambĩrĩrie kũhunjia, nĩambĩtie sadaka. Ũgũkorerwo hau ũkiuga sadaka, tithe, sacrifice, ũgũkorerwo hau. Bwana asifiwe sana. Kwa tangĩkorerwo ũkiuga Jesu nĩ Mwathani, Jesu nĩ mũtugi, Jesu nĩ mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Ndwĩyaũre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tathikĩrĩria njokere rĩngĩ. Na nĩndamwĩra ciugo ciĩ thĩiniĩ mũno, na ndakwĩra wandĩke handũ. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova. Marakara maya matigũtigia mũtungatĩri wĩna ũhinga, matigũtigia mũtungatĩri mwaganu, matigũtigia mũtungatĩri ũrahoya mĩhianano, na ũũru ũcio nĩ ũrekereirio thĩ. Ti gwĩthugunda ũrethugunda, nĩ mũrekererie. Ngai tũhithe, Ngai hitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩrĩndĩ gĩkĩ ũnengerete Mwathani, gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra tiga mũndũ wa gwĩte. Aya gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũũra. O nawe ndũkũũra mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ nawe ndũkũũra. Bwana asifiwe sana. Mwanake ũyũ nawe mũirĩtu ũyũ ndũkũũra, na mwana mũnyinyi ndũkũũra. Tiga wĩteire, tiga wĩteire. Mũndũ wa gwĩte ndũrĩ ũndũ ũngĩka. No nĩ njĩkĩrĩte rũirigo rwega rwa ũthĩnjĩri. Andũ aya makamenya Jehova nĩwe Ngai. Jehova niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ Daudi ahoire kĩrĩra kĩa Ahithofelo kĩagĩrwo kĩene. Hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai ndarĩ kuo, nĩ aguũragia. Mwathani arogocwo. Kĩrĩra kĩa Ahithofelo gĩkĩagĩrwo kĩene nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa Daudi ageragĩra thĩinĩ wayo. Ũgĩthiĩ kũhoya kĩrĩra gĩa gĩthirĩ kĩagĩrwo kĩene, menyerera, chunga sana. Nĩ njũĩ wĩ mũũgĩ maũndũ-inĩ macio. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Nĩ njũĩ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Endelea. Nĩ njũĩ mĩcemanio nĩ mĩingĩ. Endelea. Ni nini baya na wewe? Usiogope. Herbo rũngenagia mũno. Ngũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maheni, tondũ maheni nĩ moru ndĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maheni. Kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre nduma. Ti Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, nĩ womĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40, na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ, ũkĩonania ũhoro wa ma ũnyitĩte kĩhoto. Kũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire, kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ, na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri.
Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha. Nĩtwambararie moko tũrume nyamũkano ĩno, tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru, nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega, ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, tũtigane ina andũ arĩa marĩtwo nĩ njohi ya thĩ, marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo, na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara. Nĩtwambararie moko tũrume nyamũkano ĩno, tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru, nĩguo waninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega, ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, nĩ womĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40, na ningĩ no womĩrĩirie gũcira nene ya thĩ, ũkĩonania ũhoro wa ũnyitĩte kĩhoto, gũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maheni, tondũ maheni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maheni, kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre nduma. Ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire. Hau ũthikĩrĩrie mũno ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire, kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ, na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha. Na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane, tũtigane ina andũ arĩa marĩtwo nĩ njohi ya thĩ, marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo, na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, nĩ womĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40, na ningĩ no womĩrĩirie gũcira nene ya thĩ, ũkĩonania ũhoro wa ũnyitĩte kĩhoto. Amen, amen. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ page-inĩ yakwa Bishop John Gĩthirĩ YouTube fan page, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa atwĩhokeire. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mararingĩrĩria andũ ũhoro wa gũsubscribe, arĩa mararingĩrĩria andũ ũhoro wa kũlike page. Mũtikone tarĩ wĩra wa tũhũ mũraruta, nĩ kũhũthĩrwo mũrahũthĩrwo nĩ Ngai nĩgetha mũhote kũnyitũkia andũ aingĩ maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩgetha andũ matharwo kuma ũgwati-inĩ, kuma mĩtino-inĩ na kuma gĩkuũ-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio, kĩrĩa gĩthagathagĩtwo, tondũ Saitani nĩ egũstrike andũ akĩgeria andũ matikaingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. No Jesu witũ nĩ mũgitĩri, Jesu witũ nĩ mũhotani, nĩ atambũrũkĩtie moko make agitĩre arĩa mamwĩnyitĩrĩire na arĩa mamwĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai, tũrĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Sefania 2. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ: Cariai Jehova, inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro ma ciira wake. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova.
tareke njokere na unjire atiriri handu haha ni harabatara explanation, ni harabatara gutaririo, ni harabatara gutaurwo. Tataura we unjire ungitaura ati ungi. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ akĩrĩ Sefania 2:3 Sefania 2:3 waheo ihinda rĩngĩ rĩa gũcaria Jehova, waheo ihinda rĩngĩ rĩa kũmathia Jehova. Bwana asifiwe. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ. Na tondũ nĩ njũĩ we wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ahoreri, ndũrĩ andũ arĩa metũkũtũkũ, ndũrĩ andũ arĩa maingĩraga ihĩtahĩtano-inĩ itarĩ na kĩene, ndũrĩ andũ arĩa macindano, nĩ andũ arĩa ahoreri, ti ũrĩa monekaga. We ndũkanore mũndũ ũguo uge nĩ mũhoreri, we wahota gũkorwo wĩhĩngĩcĩte mũno. Ndũkanore mũndũ ũguo Ngai mũndũ ũcio maroneke mwega ma nĩ mũhoreri. We Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahoreraga nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ kũrĩ andũ mahoreraga nĩgetha makũhũthĩre ũru. No nĩ andũ ũru. Nĩ kũrĩ andũ mahoreraga nĩgetha makũhũthĩre. Ti andũ othe ahoreri ariũ na ithe witũ. Na haha wĩmenyerere mũno, ndũkanae kũhĩtithania uge ng'ania nĩ mũhoreri. We oĩkaine gwake kana nĩ mũhoreri. Ndũkanore mũtumia ũguo uge nĩ mũhoreri. Oĩkaine nĩ mũrũme kana nĩ mũhoreri. Ndũkanore mũthuri ũguo uge nĩ mwega kana nĩ mũhoreri. Oĩkaine nĩ mũkana ciana kana nĩ mũhoreri. Ũguo nĩ wega twĩke atĩ tũtigae kwaria ũndũ tũtaramenya. We nĩwe wĩyũĩ ũrĩa ũtariĩ. Na tondũ nĩ ũremenya na ũgetaũkwo na ũkamenya we wĩ mũhoreri ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana. Nikio tũrerwo nĩ ihinda rĩa kũmathia Jehova, nĩ ihinda rĩa gũcaria Ngai. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ihinda rĩa ũru rĩ hakuhĩ. Tareke ngũcokerere rĩngĩ. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriai mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Wĩcarĩrie ũthingu, wĩcarĩrie ũhoreri wa Ngai, no ndũkanatue ciira uge atĩ mũndũ ũrĩa nĩ mũhoreri, uge mũndũ ũrĩa atĩ nĩ mũhoreri, uge mũndũ ũrĩa nĩ mwega. We wahota gũkora ũrĩa wĩciragia tiguo. Bwana asifiwe sana. Wahota gũkora ũrĩa ũnjĩciragia tiguo. Ndahota gũkora ũrĩa ngwĩciragia tiguo. No maandĩko maratwarĩria na ũhoreri atĩ tũcarie Jehova ithuĩ andũ othe arĩa ahoreri. Nĩ ihinda rĩa kũmathia Ngai ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũmathia kiugo kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũmathia ũthamaki wa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue haha gĩũka kũrĩkĩrĩria atĩ hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Ngai ĩtĩkĩra gũtũhitha mũthenya ũyũ wa marakara maku. Ngai ĩtĩkĩra kũhitha, ĩtĩkĩra kũhithanie, ĩtĩkĩra kũhitha athuri aya, ĩtĩkĩra kũhitha atumia aya, anake na airĩtu, ĩtĩkĩra kũmahitha, ĩtĩkĩra kũmahitha na wĩtĩkĩra gũkahitha mũthenya ũyũ wa marakara. Nĩ ithaithana, ti kuona na maitho kona mũndũ ũrĩa nĩ mũhoreri nĩ akona Ngai. Nĩ ũhoreri wĩna ciĩko cia ũthingu na ũtheru. Gũkena nĩ arĩa ahoreri, no nĩ ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Baba. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane. Nĩ tũkwenda kũhithwo nĩwe
muthenya uyu wa marakara maku. Thino iyurite mitangiko na thina, iyurite nduma nene, iyurite maheni, iyurite uhinga thino ya Ngai, iyurite uragani, iyurite maramari. Uguo marakara ma Ngai ni maiyurireire, ni guitikirira maraitikirira ari na rithe witu, no ni guthaithana gwakwa hithwo muthenya uyu wa marakara ma Ngai, nawe ohithwo muthenya uyu wa marakara ma Ngai. Na ingihoya uhithwo muthenya uyu wa marakara ma Ngai. Ngai etikire gutuhitha ariu na rithe witu, tondu kwina ruo, kwina uru werekeirio thino na bururi wa Kenya. Ariu na rithe witu tuhoe Ngai muno, tuhoere bururi uyu, nyitirira bururi uyu. Na ti mahoya maria mohinga mahoithagio ni ahunjia. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana na Ngai witu arotuhotanira. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma cira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Rekei tũhithwo marakara-inĩ maya ma Ngai, rekei tũhithwo ũrũrũ-inĩ ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra kwĩrutanĩria mũno na wĩtĩkĩre kwĩmenyerera mũno, ndukae kũnyitũkio nĩ marakara maya magũikie irima. Ũranwo na muoyo wa tene na tene. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, no ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngai ndanengerana arĩa othe manaruta sadaka ciao thimũ-inĩ ici, na arĩa othe manaruta sadaka ciao paybill namba-inĩ, arĩa othe manaruta sacrifice ciao Ngai kĩgongona kĩama kũgerera account namba-inĩ. Mũthamaki maririkane no matoranĩrie. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na igongona rĩothe wanaruta rĩkwarĩrĩrie hĩndĩ ya ũru wa kinya. Igongona rĩothe wanaruta rĩkwarĩrĩrie ta ũrĩa rĩarĩrĩirie Gideoni rĩrĩa arutĩire harĩa kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Igongona rĩothe wanaruta rĩrokwarĩrĩria. Ciringi yothe wanaruta thimũ-inĩ ici na paybill namba-inĩ ĩno, Ngai witũ ũroririkana igongona rĩa andũ aya. Sadaka wanaruta ĩrĩ nene ĩrĩ nyinyi, paybill namba-inĩ, account namba-inĩ, thimũ-inĩ ici, Ngai wakwa Mwathani wakwa, rũĩrĩra moko maya manatambũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rũĩrĩra moko maya manahanda magitagĩre. Reke moko maya matikahunithagie, maciarithagie igana kwa igana. Reke moko maya matikahurunjithagie, matuĩke moko ma gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha ũtungata wanyu na ndahitha ũtũũro wanyu thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na iburi-inĩ rĩrĩa mwĩ thĩinĩ warĩo mũtiĩkinyĩrĩka nĩ ũru wothe ũharĩrĩirio thĩ, nĩ ikuũ ciothe iharĩrĩirio thĩ, tondũ twĩ iburi-inĩ rĩa kiugo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho
ukite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tuiguĩre tha tu. Na nikio riu turagwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Gomogo. Ngai witũ ndiagĩte wega no ũmwe wĩkĩte na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte, amũkĩra ũgooci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tugakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩturuta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi,
maria mothe magereria moko mao gitambaya-inĩ gĩkĩ na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka.